Michael Jenga no muthenya ni njugaga ni thayo matanya makwa ti haria hothe muratwerera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo Chabaira, good morning. Kwana ate Michael Utirika nae ate twakoma mathaa mere na mathaa twende arorire 3 hours and 20 minutes nuguo twacunga no reke ngwire nake Ngai no eguka no eguturirikana ndakwira ndari hanene kwe ndari hanene guka kuga atiriri ati ni njiguite mucayo na kigiriko inyue ndungata ciakwa na andu maikona tukirathimo matigecirie mithaiga mundu ona tukirathimo ri ndukauge ino ni cartel tene deep state tani umari indo cia bururi ndungi kiwaiganania andu marakoma mathaa matatu na mundu ukomire mathaa 12 he muthuri murata wakwa muno wandutire biacara na muthuri ucio aturaga otoikara akauga Nairobi igayanagwo tu kwa andu metoro na agicoka akihe uhoro wa haria Nairobi yanjirie kugayanirwo tuko andu metoro akijira andu a Kiambu nwe proximity ya Kiambu na Nairobi ni handu hakuhe muno koguo andu a Kiambu Kabete guthii uguo Limuru miene yo yothe Kiambu mweno yo othe moka Nairobi makaruta wira hwaini makainuka andu a Nyeri na andu a Murang'a matingihotire guinukaga of course ni vara na uria gukire kunene ukaingira ria kanao koguo hakinyire handu o makianjia hwaini tondu atumia ao makire o gicagire o magoka makaingira handu kamukawa makarianira hwaini kunikuo arwathia ciaumire nikuo areke marie ciaumire nikuo athuri aya amuranga mokire makinyitana tondu hwaini ni mena kamucemanio mena kama mena ko maikagia ki koguo riria andu a Kiambu mari toro andu aya angi amuranga na Nyeri ni kugayana maragayana Nairobi akijira Nairobi igayanagwo tuko andu metoro kumanagia na hau ndire hingaga ya Nairobi igayanagwo ndiko karibu sana no kunorahi karibu sana muthenya wothe tukiaria ndeto ciigemaine na biacara Jenga tukombere na ithagumia ritu Isaiah 40 nemwe 10 na 11 Isaia 40 nemwe 10 na 11 kauga tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai komaka amunenie Ngai wanyu nende momagiriria na nende muteithagia nende mugitagira na nende muhonokagia aria othe mamurakarire magaconoka na mahotwo aria mahuranaga na inywe makoragwo mathire amen na amenya umuthe we have an elder in the house Mr. Wadeto yes kigo kiu igate reke tugithome oro ringi tugicokere oro ringi nigetha riri tigai tugitaure ora tutauraga kanitha-ini kahora riu ni mo Presbyterian Jenga ithuĩ tugaga atiriri ndoi kuria Kevin mathiaga ri ukoraga kwina andu mararoga iguru ange methi ange mathire na mwena kuona ni kurangirwo kiratu no riu mo Presbyterian aikaraga haria ari ni mutaratara mubango tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai komaka amunenie Ngai wanyu nende mumagiriria na nende muteithagia nende mugitagira na nende muhonokagia aria othe mamurakarire magaconoka na mahotwo aria mahuranaga na inywe makoragwo mathiri ngwiciria waihura kiugo gia kuga tutige gwitigira kwiragwo nikio kiugo kimwe kireko kiandikitwo thiini wa kirikaniro maita maria maingi muno kiugo fear not na ngwiciria no guorageria guturirikania umuthi te tutikage gwitigira no na miario imwe tuko tukiaria muthenya wa umuthi no kwira andu ningi matikae gwitigira ona kuhana uguo kuhana andu matigaweka ate gwitigira tondu Ngai ariki Ngai hamwe na ithui asante muthenya umuthi Jenga twenda kurora horo igimainie na uhuri wa biacara andu maikwaria maundu maingi muno he mundu uranjirire we aririkanaga ndeto cia indo igicino nake akaririkana indo agurire nyumba yake kihia cia thitima okay agurire nyumba yake nawe kihia ni kana waya cia vako kana ngirovu koguo tukurora maundu maria makoretwo mekuo uhuri wa biacara
na ona technology he mundu augire ati uria turaiguaga njenga ati Gikomba Nyamakima Agaki guthie China ati maundu macio ni mareketie gucenjia to nginya utinde ukira andu ni wathie na ndege no witi indo icio na Amazon no witi indo icio na ng'enda itiganite koguo maundu macio tuko tukiaria twina Catherine Muringo muhuri wa biacara njui twari nawe ha tukiaria horo wa mitumba. Karibu sana. Thank you muno ndakena ni gucoka ringi na mwarutire wira munene muno tondu ndahurirwo thimu nginye Kihora andu ara muribaga othe like your cousin the other day ni ahurire waihura akinjira ucio ni urandumire kuri we ni mahurire thimu no wega matumira maritwa maitu ona moka we ugetiki ona ikoruta matumira. Karibu sana no urahura biacara. Ndakenire na ni wega ni gucoka ringi guku to gifundithia andu ria kuhana uria guikarite. Karibu sana. Thank you. Karibu. Hado mogaga ni Godfrey akimaga gwita Joyfrey wa Ndeto ni mweke mwega wa kumera uria witagwo muthuriti wa Ndeto. Thengio bwana Waihura na bwana Njenga wa mbere ni kugeithia eroreri aitu othe Inoro TV jitagwo Geoffrey wa Ndeto na ndi muhuri wa biacara ningi ndi mutaramu wa maundu megie mathabu na Waihura na Njenga munjitikirie tukianjiriria tabarira no ya umuthi wa mbere nyambe ngeithie na njira ya mwanya andu akuria gwitu tetu ndia ikurire ngemi ciumaga na mucie na ni makorwo matwetereire muno ona umuthi hari manjira ona ni maranyandikira haha tha ici ta mwaniki wa Kibara muthiwita murithi wa nduire na andu angi amwe ni shambiki anyu muno muri na Waihura na ni shambiki yake muri muno na ni makenagio muno ni tabarira ino ningi unjitikirie ndute rabirabi ciakwa tondu muthi turaririo horo wa biacara kiumia giki kirathirira kiri muthenya wa iyo ni twateire muhuri wa biacara umwe munene thiini wa bururi uyu no wetagwo Dr. Chris Kirubi na DJ CK na ni wega ngwete Kirubi niwe ni takionereria kiega kia ati kahi ogothe kana kairitu ogothe bururi-ini uyu mwanake kana muiritu mutimia kana muthuri mundu wothe angikira kio gutire handu utangikinya kio giaku ni kio gikinyagia haria ukwenda gukinya oguo condolences to the family no ni agitutigira legacy njega muno na ni atutigira umiriria muingi muno ahuria biacara anene na nini ati ni kuri kindu gwitagwo Kenyan dream tondu Njenga ni twaragi horo wa American dream na andu aitu aingi makoha mirigo mathie magapasu American dream no guciona ni kuri Kenyan dream na nio tuko tukiaririria muthenya wa umuthi ati andu mangikira kio no mahote onao gukigacira na wakeri turute condolences kana rabi ciakwa kuri family ya Jacob Midio na kenake ari muteti Njorua muteti utari guoya oguo ta bururi tukiurirwo na hingo iyo turi kurirwo ni atongoria aitu nitumenyaga ati no twagicoka ikinya rimwe na thutha tugakihoera family icio Ngai akimomeria ihinda riri muthuriti wa Ndeto twari nae muthenya wa Wednesday tukiroka guthie kana budget ikiroka utemanio haria kuria bunge na tukirora maundu maria magukorwo mekuo na maundu maria magukorwo magiuka ni budget ya trilioni 3.6 hi twanjiririe o hau ni yakirehirwo bunge ni kwaririo na abunge igithio through na maundu maria mekuo ni atia budget yo igukorwo igika kuhinyiriria kana kwambambatiria Mukenya wa kawaida wajiko haria hothe ratwirorera mundu wina kabiacara gake kanini mundu ureciria kuhingura biacara yake mundu ikarite handu agakorwo akiuga yakwa ni akuire ataramu angi nao makauga oguo turauga gicunji kia 30 hari igana kia biacara ni cigukuona citigokira ringi noguo gukugia na biacara gicunji kia 80 hari igana cigukira njega muno cigo thrive kana cigukorwo cikigacira tatwire ugitwikira tu post analysis ya budget ya bururi wa Kenya. Budget ni yathomirwo na budget ira turi nao oguo auga ni ya trilioni 3.6 gwiciria haria kuhutia wanjiku muno ni mbeca ici turabatara tunganie thiini wa bururi na gwiciria ciari bilioni 1.8 trilioni 1 2.8
iria KRA yagĩrĩirwo kũngania mwaka ũyũ kuma bũrũri-inĩ, na nĩ twaririe nawe Njenga tukiuga atĩ icio mbeca itigũkorwo ciĩ raithi kũngania tondũ nongera mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte gũtirĩ mwaka KRA ĩrĩa yahota kũngania mbeca iria ĩragĩrĩrwo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũngania, na nĩ tondũ waugire wega ĩrĩ gũikio ĩikagie rĩngĩ. Rĩu kũrĩa KRA aruti a wĩra nĩ njũĩ nĩ magũikio mũno na nĩ magũka gwetha ahũri a biacara makĩmetia magoti matiganĩte, makanjũ namo nĩ magũikio nao nĩ makwanjia gũikia ahũri a biacara makĩmetia licenses na makĩmetia maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. Ũguo Wanjikũ mwaka ũyũ eharĩria wa mbere kũrĩha magoti marĩ igũrũ, wa kerĩ nĩ twarĩrĩirie atĩ kũrĩ indo ikwambatĩra thogora wacio, nĩ twagwetirie ũhoro wa kĩndũ ta mũgate, nĩ twagwetirie ũhoro wa gas tondũ indo icio cierĩ nĩ irongereirwo VAT na itirakoragwo ciĩna VAT, na nĩ twarĩrĩirie maũndũ mangĩ matiganĩte ta andũ arĩa makinyuaga kĩraikũ nĩ twaugire nĩ makũringwo tondũ nayo tax ya kĩraikũ nĩ irongererekeire. Ũguo Wanjikũ nĩ agũthiĩ ahatĩrĩirio nĩ mathogora ma maũndũ matiganĩte, na nĩ wega mũno o ũguo twakiugire eharĩrie. Nĩ wagweta kiugo kĩega wauga atĩ tumĩte ihinda nĩ hingo tũrahana tũtiumĩte horo-inĩ wa COVID, no tũrĩ ihinda COVID ĩthiĩte ĩgĩtindĩkaga biacara cia andũ aitũ na njĩra itiganĩte, na nĩ wagweta wega wauga atĩ nĩ kũrerĩgĩrĩrwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kana 70% kĩa biacara ciothe cianjĩtio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ imwe itikeyũkĩria. Na nĩ wega tũhe andũ aitũ ndĩta kidogo. Bũrũri ũyũ ũrĩ biacara milioni ta 7 ikorwo ciandĩkithĩtio, no biacara ta milioni 1.5 tu cioyaga license, na nĩ tuge no ta biacara ta milioni 1 cingĩonania harĩa cirutagĩra wĩra tondũ kũrĩ andũ aingĩ makĩrĩ biacara no matige kwĩra ha marutagĩra kĩ harĩa marutagĩra wĩra. Na biacara icio andũ aingĩ andũ a biacara mahutĩtio na njĩra reke njuge 3 kana 4. Wa mbere kuma mũrimũ wa COVID wauma, ahũri aingĩ a biacara nĩ marĩire mbeũ, nĩ marĩire ĩrĩa ĩtagwo capital kana mbeca ciao cia biacara, tondũ rĩrĩa mũndũ ahingire biacara yake ũgĩcoka na mũciĩ kana customers magĩthiĩ manyihĩte, ũkoraga ũrarĩa mbeũ yaku kana mbegũ yaku, na nĩyo twetaga capital. Ũguo ahũri a biacara aingĩ matirĩ na capital mahinda-inĩ maya, ona kwatuĩka nĩ kũrahingwo ũrakora mũndũ ndarahota gũcoka ndarahota gũcokereria wĩra. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ ahũri aingĩ a biacara nĩ maorĩirwo nĩ nyũmba ciao cia biacara, so loss of business premises. Harĩa warutagĩra wĩra tondũ waremirwo nĩ kũrĩha nyũmba ũgĩkora nĩ waingatirwo, na wathiĩ gũcoka rĩngĩ harĩ mũndũ ũngĩ wahaitagĩra mata nĩ ekire atĩa, nĩ ahoire. Ũndũ wa gatatũ ũkoraga biacara ici nini nacio itegemeaga mũruti ũmwe kana erĩ a wĩra ehokeku, na ahũri arĩa mahũraga biacara ta Catherine agũkwĩra haha atĩ kuona mũruti wa wĩra ũngĩhota gũtigĩra biacara yaku na arute wĩra na njĩra njega ndũkorwo ũndũ mũhũthũ. Ningĩ no mwaka mũthomithie na mwĩkĩranie nake ihinda iraihu. Ũguo ĩrĩa biacara ici nacio ciahingirwo andũ acio amwe magĩcoka na gĩcagi, ũgakora mũndũ ũcio mũruti wa wĩra ũrĩa wake wamũrutagĩra wĩra nĩ ekire atĩa, nĩ athire. Arĩa angĩ nao nĩ aramoete marũni, akorwo nĩ woete rũni thaa ici nĩ mbara rĩngĩ mwĩ nao na bengi, tondũ hihi nĩ indo ciaku irageria wĩka atĩa, nĩ indo ciaku irageria gũtahwo. Ũguo biacara nini hau nĩho cirauma na niho irageria rĩu kwĩyũkĩrĩria, na ndigwĩciria nĩ gũkorwo gwĩ kũhũthũ. Tũrarĩ na mwĩhoko atĩ budget ya mwaka ũyũ kũrĩ maũndũ hihi ĩngĩtarĩria ta stimulus package ya biacara icio nini, no twamthikĩrĩria tũtinaigua harĩ na maũndũ kũrĩ na mbeca nyingĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari cia gũteithia biacara nini. Ũguo ũrĩa twakiugire mũhũri wa biacara kaingĩ koraga arĩ wika, na nĩho mũthĩ twenda gũkĩarĩria tuge atĩrĩrĩ tũtigweterera o ũguo auga kĩrĩa thirikari ĩgũtwĩkĩra, nĩ ithuĩ tũkwĩyũria tũgwĩka atĩa, tondũ ona kũhana oro ũguo kũrĩ biacara irathrive, kũrĩ biacara iragacĩra. Ũguo rĩ mũndũ kĩrĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩ kũhũthĩra meciria make, nĩ kũhũthĩra kĩo gĩake, nĩgetha tũtigatuĩkage andũ o akũrĩra mahinda mothe. Ona kũhana ũguo every crisis nĩguo tugaga na gĩthũngũ, crisis yothe kana gĩthĩna kĩothe kũrĩ maũndũ meyumagĩria mega. Catherine, tatwĩre kũrĩa ground kũhana atĩa kĩhinda gĩkĩ COVID yoka, kĩhinda gĩkĩ maũndũ makorwo me maritũ mũno, ndiĩ na inyuĩ mũhana atĩa na mũkĩthomera kana mũgĩthoma budget, mũkĩrora budget no igua andũ tauga magoti nĩ megũthi mambatĩrĩte mũno inyuĩ nĩ inyuĩ mũra affect atĩa mwĩta ahũri a biacara na gĩkomba yothe gĩithĩke harĩa marĩ harĩa ĩrĩ nĩ meroragĩra mũno na nĩ makenire, nĩ njukaga kũmarĩrĩria most of the times, nĩ wega mũno. No magoti nĩ tũrĩhaga magoti me igũrũ, njiguaga ithuĩ twokire gĩkomba 2016 rĩu he andũ arĩa matũire gĩkomba marĩhaga igoti rĩa around 500,000 hĩndĩ ĩyo 700,
Riu thaa ici uria ndamwirite last time ungirehe container ni ugupati na 1.8 million gukiria container yaku kioguo ndungiiganania maundu economy ya thaa ici na ya hindi iyo kioguo kaundu kau niko ndamwire nikarahura na ithu muno alafu kuma corona yoka ndirikanaga mirigo tene ta murigo twendagirio 7,000 kana 8 mirigo riria yo kiambire kibano ikiaga guka ikigia goro muno riria yahingũrĩirwo ningĩ yacoka ndiacokire thĩ kĩoguo ĩrĩ ona goro nginya thaa ici rĩu ngwĩciria nĩ economy igoti ya igũrũ rĩu tũng'ang'anaga customer akorwo rĩngĩ nĩ wendagĩria customer ta 20 mũthenya rĩu thikũ ici no wendagĩrie customer ta 10 nĩ matuĩkire very affected koguo ona inyuĩ ikamũbidi muongerere ciokaga ciongereirwo from kuma na kũrĩa riu ona riu nĩ kũrĩ lockdown thaa ici kĩoguo na kuona nguo icio no hinya riu nĩ cirongererwo nacio igoka ciongereirwo bei muno riu gacati kau wagũraga 400 thaa ici no ũkagũrira na 600 kana 7 riu nĩ tũgeragia kwereithia andũ kũmatarĩria makĩgũra ndũkamake mbĩra no kũmĩendia hatirĩ mũndũ taramenya thaa ici maica marĩa ma tene ma last year but one timo maica ma thaa ici kĩoguo mbĩrĩra wagũraga 7,000 riu yumaga 10,000 riu no mwaka wike mathabu maku ugayanie mbeca icio wega umenye ukuongerera 100 kana 200 ngũgũra ngora ndumithie cati nyingĩ ũguo nĩguo ingi angĩkorwo cati ĩrĩa aranyendagĩria ciringi 400 rĩu nĩ ona nĩ gũkinya 2,000 nĩguo nake eke atĩ haya nayo ngora no kũrĩ andũ mekaga andũ hathara mũringo makarehe nguo kuma China hata cia mũtumba njenga rĩu ngĩrora burĩmu itũ rĩ nĩ kũrĩ nguo citũ kũrĩ nguo cia China ingĩ tũigane twĩ nawe no tũtumithirie mĩtumba ya China no maũndũ tũrageria tũtanacoka kũrĩ wa ndeto teke tũcoke kũrĩ we mũrigo kũratuĩka atĩ maũndũ nĩ magarũrũku na technology maũndũ nĩ marĩkĩtie gũcenjia na he andũ matakoragwo me hau mũrĩ mogaga aca mĩtumba yarĩ ĩbano no gũkirĩtwo iganda citũ andũ mekĩre nguo njerũ hau Kenyans ya Kenya niĩ ndingĩenda nguo ĩno kagoti ta gaka njĩkĩrĩte ũmũthĩ gakorwo no ko gekĩrĩtwo nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩ harĩa nĩ twendete uniqueness na quality nguo nyingĩ cia Kenya tuge nĩ itenge nĩ twekĩraga itenge no ciĩkĩragwo nginya ũmũthĩ nguo ĩyo ngĩmĩthambia ũmũthĩ rũciũ akorera rĩa yellow ĩgũkorwo ĩcenjetie rangi tũngĩhota ku maintain quality tondũ ithuĩ most of the times nĩ quality na price quality njega ya nguo tondũ rĩu nguo njega no ũmĩgũrire ũthiĩ Woolworth kana Identity ukagũre nguo kĩ kana Waikiki nguo njega no nguo njerũ no njerũ citũ locally manufactured no gũtirĩ tarĩu ta EPZ jini icio iticio tũiguaga icokaga gũthiĩ kwendio goro mũno rũraya quality mathondekaga na quality ona China nĩ gũthondekagĩrwo China gũtikoragwo nĩ manufacturaga for all countries nguo ĩrĩa ĩthondekagĩrwo ĩrathondekerwo Kenya tiye gũthondekerwo USA tiye gũthondekerwo andũ a UK tondũ amathondekagĩrwo according na mbia iria wĩna cio we mbeca iria wĩna cio uge ndĩrenda quality ĩringaine na mbia ciakwa yes that is it na Kenya ndigwĩciria nĩ tũkinyĩte hau kitenge kĩrĩa niĩ ngũthondekerwo na kĩrĩa gĩgũthondekerwo mũndũ ũrĩa wĩ UK is not the same nĩkĩo ithondekagwo igatwarwo UK na igacoka cirĩ o njerũ nguo nĩ yekĩrirwo mĩaka 2 no nguo yacoka Kenya nguo ĩrĩ o sawa na nĩkĩo andũ mendete mũtumba na nguo icio itigũka cinguo 100 igũka cinguo 2 kana 3 tutigũkorwo tuhanaine Kenya uniform na Kenya we are not tutikoragwo ta Tanzania kana Rwanda acio nĩ mekĩraga uniform Kenya matiendete uniform na nĩ mendete kĩndũ kĩega na ningĩ tũtikĩrĩ tũrakinya harĩa ya kũgũra indo cia goro nikio tũcokagio tondũ kamũbuto ka mũtumba nĩ ũkũgũra na 50 mũndũ wakawa ngware ũngĩmwĩra akagũre nguo ĩyo ũranjĩra 300 ndangĩhota tita mũndũ ũrĩa wĩ Hurlingham kana Lavington
no mundu rakwa ngware onake no arenda gwikira kindu kiega, kindu unique, kindu quality. Yes. No Au niho second hand. yes, second hand. Quality pricing. Okay. Yes. Ciũria nĩ irorio haha by the way, no akaria tukinyĩte hau. Ona hena kĩũria tũrĩ mũria na nĩ njũĩ ona ndeto nĩ tũrĩũria ndarũmagĩrĩra ndeto ici cia mĩtumba. Ngĩona Rwanda nĩ mararegire maugire matikwenda na magĩtuĩka nĩ marekĩrĩrwo atĩ mekana, koguo atĩ koragwo tarĩ biacara ya mabũrũri ma nanja. Ndiĩ kana ũguo kana nĩ njũĩ nĩ gwĩtũmenyithia maũndũ macio atĩ njenga tũgũrithagio nguo kĩa hinya mufende musifende tondũ arĩa marĩkia megũtwara kũ nĩmekĩra Kono nginya ciũke atĩ no nginya tũgũre na ikanyitana maũndũ maingĩ. No reke tũke kũrĩ we wa ndeto ũhoro wĩgiĩ like big four, ũngora big four yaragia ũhoro wĩgiĩ rĩu heri ya UHC no tũkamĩarĩria mũthenya wa rũciũ wari ũhoro wĩgiĩ iganda, ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba, iganda na manyũmba ĩyo ĩngĩ yarĩ ĩrĩkũ no tũrakũra harĩ itugĩ icio cia president rĩ na ũhoro wa irio food security. Maũndũ macio nĩ mekũhinga, nĩ megũteithĩka, nĩ mekũgacĩra. Kaũndũ kau ũraigua ngĩgeka Kate atĩ mokaga nĩ ũndũ wa kũthondeka mawĩra ũkĩnyitania nginya ũhoro wĩgiĩ nginya budget ĩrĩa twĩ nayo. Maũndũ macio nĩ mekũgacĩra. Covid nĩ gwĩtiria ete kuga atĩ maũndũ maya mothe iganda, ũhoro wĩgiĩ gwaka manyũmba, kwĩna Covid, ithurano nĩ irerwo ciĩkuo, environment ĩno rĩ tũriumĩrĩra ha? Kwĩna biacara ng'eni ikuma harĩ kĩũndũ kĩu. Ngwĩciria reke twanjie na ũhoro wa Big Four agenda, no cio arĩ mũbango mũnene wa mũgathe president witũ, na warĩ mũbango mwĩcirie wega kana kĩarĩ kĩoneki kĩega na nĩ kĩoneki kĩrathiĩ na mbere. No reke nyanjie na Big Four nĩ maũndũ mana. Wa mbere nĩ ũhoro wa gũthondeka indo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tuga manufacturing, na manufacturing yarongoreirwo mũno ũhoro wa gũthondeka mawĩra. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩarĩ ũhoro wa food security kana gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũkenya weka atĩa wararĩra kana waga irio cia kũigana. Harĩ na ũhoro wa ĩrĩa ĩtagwo affordable housing, o mũndũ o wothe agĩe na nyũmba njega ĩtarĩ na goro, na wa mũico warĩ ũhoro ũcio wa universal health care kana gũtigĩrĩra o mũkenya o wothe ena ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ na marĩhi, either ũtarĩ na marĩhi kana ũtarĩ na marĩhi ma igũrũ. Reke nyanjie na manufacturing nĩgetha hutithanie na mĩario yario nĩ mũringo haha. Njugaga hingo ciothe ĩrĩa ũrahũthĩra kĩndũ gĩthondeketwo kuma bũrũri ũngĩ wa nanja nĩ wĩra ũkoragwo ũgĩthondeka thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na bũrũri witũ wa Kenya niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ harĩa mbere kũgeria gũtindĩka mũbango wa Make in Kenya, tugerie gũthondeka indo nyingĩ o ũrĩa twahota thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩtũĩ nĩgũkoretwo kwĩna maũndũ matiganĩte hi magiragia andũ mahota gũthondekera indo bũrũri ũyũ, na thĩna ũmwe nĩtũĩ ũkoretwo ũrĩ ũhoro wa kũgĩa goro gwa thitima kana source of energy. Nĩtũĩ ona ũhoro wa magoti, nĩtũĩ ũhoro wa availability ya gũkorwo kwĩna na rĩera rĩa biacara rĩega kũrĩ andũ arĩa mokaga kũiga iganda. Nĩtũĩ gũtikoretwo kũrĩ kwega mũno, no ngwĩciria tũtiagĩrĩirwo gũte kĩoneki kĩu, nĩtwagĩrĩirwo gũthiĩ tũgĩgĩkagĩrĩra, tondũ nguo icio tũrauga ciumaga na nja nĩ factory mabũrũri mangĩ tũkiriĩtĩte, nĩ mawĩra mabũrũri mangĩ tũkiriĩtĩte, ithuĩ cigoka kũrĩ ithuĩ na iganda iria twakoragwo nacio gũkũ Rivertex na iria ingĩ cietagwo Kikomi na iria ingĩ, iganda icio na nicio ciandĩkaga andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cithiĩte ihingĩtwo. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo angĩkorwo nĩ tũrageria gũsecure future ya bũrũri ũyũ, ũhoro wa kuga atĩ tũgĩrage indo na nja na nĩ magũtirĩ bũrũri ũngĩigania, gũtirĩ indo ciothe atĩ ũngĩkinya atĩ hingo ciothe indo ciothe ũrathondekera thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ wega tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrĩ na competence kana nĩ maũndũ marĩkũ tũrĩ na ũtaaramu wa gũthondeka wa kũmathondeka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũhoro wa nguo kana ĩrĩa ĩtagwo apparel industry, tondũ yo ĩkoragwo ĩrĩ harĩa thĩ mũno thĩinĩ wa ũhoro wa manufacturing, ũhoro wa gũthondeka ngora. Ngwĩciria tũtiagĩrĩirwo gũkorwo mahinda-inĩ maya
tugituika ati hakuhi mu Kenya nguo akenya 90 harĩ 100 nguo iria mekirite gutire nguo thondekeirwo guku uguo ugwicira hau tutirathie wega uguo ni wega tucokererie uhoro wa local manufacturing na nie nyonaga ta uhoro wa nguo tari ho tungianjia ino na njira nene muno tondu technology ya guthondeka nguo ti nditu kira twendaga no ukorwo turi competitive kira tukwenda no ukorwo turi na thitimeri na raithi turi na iganda ithondeketwo na njira ya raithi na no tuhote kinya tukorwa ino na bururi wa China ngiuma hau njuke uhoro wa agenda ino ngina ya big 4 ya affordable housing na twamiarĩirie muno wega na jenga riria twirigaine wa irio cio rathirire tukiuga mugathe president ngwiciria ni arahotire njuge kwarira muthingi wa agenda yo tondu kuri policies nyingi muno njega irathondekirwo iria arari kuo no matuko maya matigarite ndirona ta tukwota gwa kanyumba 500 tondu gwa kanyumba nigo giikaraga guti nyumba yakagwo no tuko umwe na twaugire twakite nyumba ta 5,000 iria ndiku kana iria irathie na mbere ta 5,000 uguo ici ingi 495 ndirona ta igũkorwo cikirikite uguo nitukiuge hau hena foundation irathondekirwo na hi tukakihoka ati kioneki giki gitikuragwo ona twathie thirikari iria ingiri giuka kioneki no gikatia no geikara githiaga na mbere waihura njira ndikari uhoro wa universal healthcare no tha ici reke tumiarĩrĩrie tu tondu kwina crisis tau wiki ino ne ndiraigua tau kuria gwitu Nyeri ukaigua thibitari itire na ndawa ukaigua maundu matiganite kundu na kundu na uhoro wa ugima wa mwiri ni uhoro wi bata muno mahinda-ini maya turageria kuhurana na king'uki gia COVID-19 gukinyaga handu tukauga gutire na ndawa ti uhoro mwega county irauga ati gitumi kiria kiratuma ndawa ciage ni tondu kuri na bilioni 1.2 inyitetwo ni treasury matari mararekererio ngwiciona hwa ni uronire matangatho-ini magavana makeria gutindika kuga ati mbeca ici itari irarekererio ciketia irekererio uguo tutingihota gukinyiria ugima wa mwiri universal healthcare aiko turi turaga uhoro rimwe kwina ndawa ria ringi gutina ndawa tweciragia maundu ma ndawa kwaga ni mathirire na u ni macoke tondu guo twaturaga tene wathia ukandikirwo ndawa ugathie ugekatia ugathie haria pharmacy na gutire thibitari agaka pharmacy haria mukiro uri ungi wa bara ugathie ukagura ndawa hau uguo na tuiguaga rimwe pharmacy icio ikoragwo cio ire o ciaria mariki o ciaria mari thibitari uguo ti wega tucoke hau tondu twanite twauma hau uguo ti wega twikore tugicoka ningi thibitari citu itire na ndawa na guo horo wa food security thĩinĩ wa bururi uyu ni maita meri wa mbere arimi aitu aingi ni aratutaga subsistence farmers ni aria marimaga irio ciao cia kuria no ngithie especially gicigo gitu kia Mount Kenya kuria tumigunda tukao tukunderi arimi aingi marimaga o irio cia kumaigana tu uguo niko taugaga atiri nigetha bururi uhote kuhuna nigetha andu amari matauni ni tani nawe ri tuhote kuona irio cia kuigana ri no maka tu encourage maundu ta large scale farming na nikio thirikari eciriti horo wa mubango uria wa kurima eka milioni 1.7 kuria gwetagwo Ngara na Kuraru ni mugunda munene muno wa thirikari na mubango ucio ukianjia o thirikari no ya Jubilee ikianjia na ngwicia gukirimwo eka ta 10,000 no nacio tuiguaga ta itarathie wega uguo ugakiona na gucio ni mubango utathiete wega ni mubango wahanire ta wathararire na haria twerekeire kindu kimwe gitari higo gitakendekana thiini wa thi ni irio na no mwaka twiciria oria population irakura na oria migunda iranyiha ni ate tungihota kuhuthira migunda yo kuruta irio nyingi na niko twaragiria horo wa irrigation niko twaragiria horo wa technology ici njeru ciukite cia gwikatia cia kurima again warora nayo agenda ya thirikari eigio rimi ugakiona ningi ti agenda ranyitwo na njira ndikiru uguo gucokia kiuria kawaihura big 4 tutire handu hega big 4 cirakorerwo ni covid tona covid nao niratumire mibango ya thirikari na mbeca cia thirikari cierekerio maundu-ini matatanyitwo megie kurwa na king'uki gia covid uguo haria turi ni no njuge ti handu hega no ni tukihoka budget ino ragithomirwo ya mwaka uyu tondu hari mbeca iria ekerirwo thiini wa big 4 ni tukuona nacio haria iguhota gutindika
big four agenda ndiri handu hega na manufacturing guko twina iganda cottage industries na maundu maria mangi na ngona andu aingi muno maroria ciuria tariu hahe mundu urauga tuned in from Kiambu ni mundu gwitwo Akungu Mihango akauga ask Ndeto how the views what are his views on the digital economy, for example working online and e-commerce is a post covid startup businesses. Ucio ngi akauga atiriri ngatho nyingi muno please tamwire atutaririe ndina ciringi 150 hotete kuiga ingika atia nyanjiririe biacara yo ya mitumba mundu ina 150 ciake ena ciake 150 na kwina covid ugo kwina ni ahotete gukorwo akeiga arenda kwanjiriria biacara ino akuingira atia biacara ya mtumba ndire hinya kwambiriria provided yukorwo na mundu urakwira uri kuri tene andu maingira gikomba ukaingira nduka nduramenya ino ni nguo ya mwana kana ni ya mundu mugima kana gutiekoragwo na andu meraga andu uria mareka wagura mbiru no wagura mbiru enda gukora nguo cia karate njigua andu makiuga ni makora nguo cia karate ukagura ingi ugakora cia toro na wewe ukuguraga shati cia arume riu thiko ici ngwiciria maundu ni macenjirie na gugiuka ithui andu online ni twotaga tondu namenya ungihitiria online no wahitiria biacara yaku ungiaga kungora haria gikomba ni ukungora thimu-ini na ngwereithie 1 2 3 ngwire thiini wa mbere no ni kwina giki na giki na giki na ndirakwira uhoro wa ma riu mundu urenda kwambiriria biacara no acarie urore mundu ucarie mundu ukuhota gukwereithia niki kina ndenda kwendia nguo cia ciana riu andu nimakorwo makiuria ciuria nyingi ikoragwo itukanite kana ingienda nguo cia tuiritu kana cia tumwana kana ingienda u riu umenye mundu urakwe information na niki andu aingi matwendete tondu nitumaheaga full information riu angienda kwambiriria tuge na 150 arenda kwendia bills kana arenda kwendia retail ni ukoragwo na bills iyo ni wholesale ni ukoragwo na retail ngokagagura bill ngathingenderia ukamendia ukagura bill yaku 7,000 ukamendia 8,000 kana 9,000 iyo ni wholesale no we 150 uhingore ucarie gatuka auge Kiambu acarie gatuka handu andu busy ahingore gatuka ona ndaka 150 no cimo komborere nduka mwandikire mundu wa wira cimurihire license na ki atigie 100 auge ndenda kuiga nguo cia ciana kana nguo cia ciana na atumia oe biro ya ciana ni ukoragwo na tofauti riu ni tukumwereithia kwina ino ya ciana ino wenda gutukania na atumia wenda gutukania na iratu atiri 150 ni nyingi muno cia kwanjia biacara ni nyingi pio icio ata oiga 150 ni nyingi muno cia kwanjia biacara ya mtumba akora urenda kwendia na retail ni kugura bill uthio metinangie no ngigura bill nyingi muno na tuge ni wanjiona bill ta 5 icio ni kindu ta bill icio ni kindu ta 100 icio ni kamera riu kana ni bill iria njega grade 1 tucitaga grade 1 kamera ikoragwo thiini wa bill ya grade 1 riu bill ta 5 no ciambiririe wira icio ni 150 arihe duka yake acarie uria arenda guthondeka duka kiogo 150 ni enough for kwanjiriria in retail wholesale hau ni thina ukagira hau ni akunidi mbeca wholesale urabatara mbia cigana kuma 100 matano ti maingi matano ni bill tondu ni kugura bill ya kuma between 7,000 ona 30 in between au no nginya 30 ginya 30 ena bill renderio 30 ona 32 33 mariuga ni 7,000 na 30 atia kuri hota atia kana kindu ta jacket cia thuri tuge jacket in general cia raithi indo cia winter cia raithi tondu ta ungigura container China ukuheo container ya winter na ya summer ni indo ici huthu ici kindiria kwina riua na maundu maria mangi icio ni cire goro indo cia summer riu kindu ta container ukugura na milioni ta 4 summer ya China winter ya China ukugura milioni 2 kioguo o bill hare thiini wa bill yo ni bill rauma 1,000
ithathatũ mũgwanja inyanya sama ĩgũgũtwara nginya ngiri 25 30 iria ũgwĩka atĩ ũkwendia yes na icio igũcoka ikũheke ndia tondũ kwĩra iyo wagweta wholesale ndakĩbatara nduka no warehouse kana thito ũrĩa ũngĩhota ũhoti waku no ũngĩenda warehouse thakwa nĩ ũgũkorwo kũrehe container nyingĩ warehouse nĩ njega yakorwo ũrarehe container itarĩ ta ĩmwe ũguo nduka ĩ sawa akorwo ũragũra he mũndũ warehe bado nduka ona ĩtarĩ nene nduka citũ ti nene cia gĩkomba rĩu nduka ĩyo nĩ ĩngĩkahota gũkũigĩra ta mbĩrũ ta 20 nĩ njega for a start tondũ nĩ ũkwenda nguo cia ciana cigana ũna no cikoragwo assorted rĩu no korwo na mbĩrũ ta 10 different no nĩ cia ciana cigũka cia sorted nĩ ciũkaga cia sorted na wenda mix nĩ gũkoragwo na mix ya indo ciothe cia ciana mbĩrũ ĩmwe no wenda sorted nĩ gũkoragwo na sorted arĩa nĩ irĩkũ ndaiguaga tene nĩ mekĩragĩra andũ nguo ihana ta irĩtwo nĩ ng'ombe rĩu nĩguo ngwĩraga ũngĩaga kũmenya supplier waku ndamenya supplier no mwaka ũmenye supplier ũrĩa ũragũsupplyra mĩrigo ona waga kũmuona akorwo nĩ mũndũ trusted word of mouth no angĩkorwo nĩ supplier ũtoĩ tafadhali ndũgathiĩ hau ndũkagũre container ĩno wagũra mirioni 2 na mirioni 4 ĩno ya mirioni 2 ĩgũcoka ĩkũheke rĩrĩa biacara ĩkĩrĩ njega ona kwa andũ a biacara maugaga tuge mbĩrũ ya ngiri 7 mbĩrũ tuge container yũkaga na mbĩrũ 500 nĩguo tũthiĩ ũguo very simple nĩguo kĩtuone ka kũrĩ kĩndũ gũkũ 500 container waheo ya na tuge average ya ngiri 8 average ya o bill per bill ngiri 8 ongerera ona mbeca cia shipping tuge waheo na ngiri 9 kana tuge ngiri 10 plus the expenses ya gũkinyana na ngiri 10 ona endia ngiri 11 per bill ongerera ngiri ĩndũ wagĩa 500 yeah na we no kuma rĩu China gũka gũkũ yoga thikũ cigana da import from China Canada ĩno yokaga na 8 weeks China ngwĩciria nĩ niara tondũ no mwaka ciume Canada ciĩtũkĩre China ngwĩciria China nĩ around 4 weeks koguo ĩno ya mirioni 2 nĩ gũthondekwo matano ke tuge rĩu tuge ongerera ngiri thondeka ona ngiri o mũrigo ngiri kũringana na mbĩrũ rĩu nona wagũra mũgwanja no mwaka wendie ngiri 10 tondũ wĩna expenses ciaku arehe ngiri 2 harĩ mũndũ wa retail mũndũ ũyũ ũrenda kũka oke kũrĩ we oke ũmwĩre ndĩna mbĩrũ ya ngiri 7 ndĩna mbĩrũ ya ngiri 10 ndĩna mbĩrũ ya ngiri 30 arĩcoka atĩa anyitithanie haha tũrĩũka tũria wande tohoro wa e-commerce na online business arĩcoka oke anyitithanie atĩa tondũ nĩ njũĩ we nawe rĩ to kũgĩra tu ũragĩra again nĩ ũcokete nyingĩ ũka add value ũkaingĩra online it's true mũndũ ũratwĩrora ũngĩmũteithia atĩa nake kũmwĩra to kũgũra ũke wĩige gatuka kau good nĩ ũkũnidi ningĩ gũthiĩ na mbere ongo nĩ nguo ici lingerie kana ici cia atumia nĩ ũkũnidi gũthiĩ ikinya rĩngĩ nĩ atĩa wĩkaga nĩguo ũkorwo ũgĩthondekera kana ũkĩongongera biacara yaku niĩ mostly nĩ nyendete online mũno kĩoguo nĩ ndagũra mbĩrũ yakwa ndamĩrehe nduka-inĩ nduka nĩ njigaga nĩ njega mũno tondũ nĩ ũkoragwo na passers by nĩguo andũ arĩa mokaga kũgũra he mũndũ ũtarĩ na thimũ ũngĩkinya online no andũ aingĩ makoragwo online kĩoguo mũndũ angĩgũra mbĩrũ yake ya blouse cia ngiri tuge blouse ya ngiri 20 niĩ nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo harĩa ũrenderia andũ matigũkinya bei ya mbĩrũ ya ngiri 20 gũra mbĩrũ ya ngiri 10 hote kũmenderia raithi no angĩkorwo wĩna andũ aku kando ũngĩhota gũcagũra blouse cia 50 weigire blouse ciaku icio 50 wendio na 400 no amba wacokia ngiri ciaku 20 ici ciatigara andũ aya matendaga kũgũra nguo goro nĩ marenda indo na matingĩhota hote gũkinya bei mwenderie ona igana blouse icio ciothe endio na igana tondũ ka blouse kaingĩrie na ciringi 60 utamenge wĩkete gũtamenga gũchomeka urutania mbĩrũ yaku rĩu koguo blouse ũramĩendia ciringi igana kana mĩeri ma 50 bas na ingĩrie na ciringi 60 blouse iyo o ka blouse thĩinĩ wa bill
kaingĩraga na ciringi ta 60 ũguo. Ĩĩ. Blouse ici njega. Ĩĩ. Ecio cingĩraga na ciringi 30. Ici itarĩ njega quality. Au nĩwe rĩu ndĩramũcokia gwĩ quality. Ena mbere ya 10,000, ena mbere ya 20,000. Nĩ harĩ difference. Wagia mũndũ ũrakwĩra ũhoro wa ma. Tondũ wewe gũkwenderia mbere ya 20,000 na nĩ mbere yuma ya 10,000. Au rĩu nĩ wathira. Niguo waiguaga kuchomeka. Maugaga nilichomeka. No ũngĩhota gũcagũra blouse ciaku 50. Wenderie andũ megũkinya bei yaku ya 300 kana 400. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mendete indo njega na matikũmaindi kũruta 400. Cigũcokeria mbeca ciaku cia bill. Ici ciatigara blouse bill ikoragwo na around 300 pieces. Ici ciatigara 200 onendia na igana. Ndigũkorwo ĩgũcinĩte nguo ĩyo. Koguo gũra bill kũringana na andũ arĩa ũratarget. Na karĩa ũratarget, yes. Koguo ndikagũre bill ya 30,000 njoke ũmĩtware Mathare. Ĩĩ. Tondũ Mathare matikũgũra nguo ciringi more than ciringi 60. Maugaga mendagĩria atĩa nguo ciumaga ciringi 50. Wenda kuga ndĩna matano, ndĩna machati hakuhĩ 15. Ũngĩenda mashati? Shati ciumaga atĩa? Shati mbere ya shati umaga between ciringi 25 na 30. Nĩkoragwo 200. Kĩoguo shati ingĩraga na ciringi 150. Niĩ njoke nyendie na merĩ kana merĩ ma 50. Ĩĩ, no rĩu ndiage gũcanũra ndakwĩra ũcarie mũndũ ta Waihũra ũmwenderie 500 shati kana 7. Tuma nĩ ngiri nĩ iria. Ona ngiri njenga ndũngĩremwo nĩ kũgũra shati ya ngiri. Nona ndũgũkĩmũrĩkithia andũ moke kũngorithia shati. Tondũ ugire gũkũ nĩ kĩmũrĩ Waihũra. Tũmũrĩke. Koguo ũroiga koguo nguo nĩ irĩ raithi ũguo. Blouse ĩgo kana ciringi 60. Nĩguo ndakwĩra Waihũra. Nĩkĩo wonaga maũndũ ma mũtumba nĩ maritũ mũno. No nĩ maũndũ mega mũno. Kwĩna mũndũ mũringo ena ũhoti no enda gwĩkĩra indo cia mũtumba. Nĩ kũrĩ andũ tacio? Nĩ kũrĩ customer cia mũhĩrĩga ũcio? Mena ũhoti? Ena ũhoti wa mbia. No enda gwĩkĩra nguo icio cia raithi. Ti cia raithi, nĩguo ndakwĩra ti cia raithi, utiga nĩ cia raithi. Ndauga raithi na raithi. Tondũ niĩ shati yakwa Waihũra ndingĩkwenderia 200 ona akorwo ndĩmĩgũrĩte na ciringi 50. Ngũkwenderia shati yakwa na ngiri. Na nĩ shati njega, unique ndũkamĩkora na mũndũ ona handũ. Na nĩ njega. Kamera icio mũiguaga kamera nĩ kogi kĩndũ kĩega mũno. Ikoragwo ci thaka, cingĩona citikoragwo hũthĩre. Cipakĩtwo rĩmwe no menya stama nĩ yũkaga ĩgakora winter. Cikarutwo matuka-inĩ. Rĩu ũngĩkorana na nguo ta ĩyo nĩ nguo njega mũno. Rĩu niĩ ngũkwenderia ngiri. Ndũkĩaga tukugaga raithi tikũhũthia tũrahũthia tũroiga ta rĩu ngĩthiĩ ta mũthuriti wa Ndeto-rĩ nĩ ũgĩkora hihi akĩgũraga shati ya kuma 3,500, 4,000, 5,000. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũroria na njenga. Ũkoria atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ wĩna ũhoti wa kũgũra shati na tai cia goro no endaga ici cia kamera ici cia mũringo. Niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno tacio. Ũmũkoraga na ka dress gathaka ũkamũria ka dress gaka warutire kũ. Container ciake akwĩra gatamaka nĩ ka mtumba. Ona kĩratũ gĩthaka very unique. Rĩu no wende kĩratũ ta kĩu ũgĩcirie egũgũtũma gwĩtagwo atĩa backyard. Ndakwĩra gaka ndagũrĩte mtumba. Ka shoe place. Gaka ndagũrĩte ka mtumba. Na nĩ ũramenya ndũngĩkona handũ. Kile gĩtũma andũ mende mtumba rĩu. Ndũngĩkona handũ karatũ kau. No wanjĩra wagũra backyard, niĩ ngũcoka backyard. Rĩu tũgĩcemania Friday tũgakorwo na karatũ kau ka. Nĩkĩ kĩmotivateaga mũndũ kwenda gwĩkĩra kĩndũ gĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ? Nĩ tondũ andũ nĩ mendete indo njega. Tondũ kĩndũ gĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ na ti kĩega niĩ ndingĩkĩenda. My sister ngĩhe nguo yake na nĩ nguo njega, nguo nĩ ngwĩkĩra proudly. Nĩ akĩrĩte ĩti mũndũ ũngĩ. No ndũ nĩ your sister. No rĩu tũuga nĩ indo irarehwo no ndũ nĩ wĩkĩrĩte. Nĩkĩrĩ nguo nĩkĩ kĩgucagĩrĩria andũ. Ngwĩrire ũndũ wa mbere quality na bei. No na bei. Koguo nĩenda agũre. No ti kahũrwo nĩ mũtumia thikũ ithatũ harabu gathire. Aka Waihũra ũgakore kũrĩa na 6,000 kũrĩa ngwĩrire. Reke tũtuĩke practical. Tarĩu nguo hana mũringo-rĩ. Wenda kũnjĩra ici nĩ cia mũtumba? Rĩu nĩ ũndũ nĩ ngũkaga handũ haha nĩ ngũmenyaga andũ meko maindoreire mũno. No mwaka ingĩra thire njarie handũ. No amenya. Tondũ ingĩragĩire time ya gũthiĩ kũrĩa thoko.
nyanjie gucagura ndirahũrĩirwo thimũ ira ndĩrakiuga no nginya ngĩocarie no mwaka njirie kagoti rĩu ngũmũhe example nako gaka ngwĩre ndĩragũrire ira ndĩragũrire kũna egũthiĩ kũu ndĩrarĩ ira agũre kagoti gaka no ndamwĩra ndĩrarĩ korogoco kana ndĩrarĩ toy market ndĩragũra kagoti gaka ndegũgakora toy market egũkora something different na ũguo nĩguo twendete